Nĩ ikinya rĩrĩa rĩkorire ya Kenya materegereire, amwe yao makĩrĩyũkia ta kĩonereria gĩa kũnina ndũgamano cia kĩũteti iria ikoretwo gũkũ bũrũri-inĩ, na wangĩ makiuga nĩ ikinya rĩa kũmakunyanĩra ũndũ ũmwe na kũmakungia wara. Millions of our children continue to be born and married into these differences. People are dying out of these differences. Elections come and go, but Kenya remains. Munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto ũrĩa ũtaumwe mucemanio-inĩ ũyũ auma wa mbere kuonania gĩkeno gĩake ndũmĩrĩri-inĩ rĩa gathĩkire mũtambo-inĩ wa Twitter akiuga nĩ gũtũgĩria ikinya rĩa President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga nĩ kũiga bũrũri mbere. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa rwendo kũrĩ bũrũri na gũthũra ngayũkanio cia Kenya, ũndũ ũrĩa nĩ mũthingi mũkinyanĩru wa gũtwarithia bũrũri na mbere na kĩoneki kĩrĩ na ũtheri. Ona amwe makĩonaga ikinya rĩrĩ ta rĩrĩ na kĩguni kũrĩ thayũ wa mũingĩ, aruna Raila ngwataniro-ini ya NASA makiuga ikinya rĩa Raila nĩ rĩa kwĩguna o we mwene. Ndũmĩrĩri-inĩ ya hamwe ĩrĩa ĩtũmĩirwo nyumba cia mohoro ĩkauga ona gũtuĩka tũtũire twendekithagia mĩario na mũtongoria wa bũrũri, Raila ndanatũmenyithia itanya o rĩothe rĩa kwaranĩria na Uhuru thengia gũkorwo tũrĩ aruna hakuhĩ ngwatanĩro-inĩ ya NASA ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ ciama cia ODM, Wiper, Ford Kenya na ANC. I, as Weta and the leader of Ford Kenya and Senate Minority Leader, was not in the know. Thengia aruna ya Raila, mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa NRM Miguna aitĩka nenda-inĩ agĩitũrũra mang'ũrĩ make kũrĩ Raila. Miguna akiuga nĩ kĩeha na gĩconoko kuona Raila akĩgarũrũka na gũkunyanĩra arĩa mararĩ nake mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhũranĩra kĩhoto gĩa ithurano na maiganania guothe bũrũri-inĩ harĩ ũgai wa indo cia mũingĩ. Ndũmĩrĩri ya Miguna ĩgathiĩ na mbere na kuga atĩ ũiguano wa Kenya ndũngĩrehwo nĩ ngeithi cia atongoria aya erĩ tu, ĩndĩ ikinya rĩrĩ rĩa Raila nĩ rĩa kwĩyenda na gũtigĩrĩra atongoria wa bũrũri ũgũtũũra ũnyitĩrĩirwo nĩ bamĩrĩ iria ciatongoragia bũrũri kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Thengia ũregani ũyũ atongoria amwe kuma gĩcigo kĩa Nyanza matongoretio nĩ mũmbunge wa hau kabere wa Karachuonyo James Rege na mũruna we wa Rangwe Martin Ogindo nĩ meyumĩrĩtie makiuga ihinda nĩ ikinyu mũingĩ wa Nyanza ũteanĩrio ũregani na wĩrutĩre kũrutithania wĩra na thirikari. The joint statement has changed the course of this country from the path of political adversary to the path of economic development and well-being of the people of Kenya. Mwaho wa Jubilee naguo ndũnatigwo na thutha, minista wa ũrĩmi Mwangi kĩonjoria gĩtongoria mĩario ya gũtũgĩria ũiguano ũyũ arĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. That shows statesmanship whereby if both of them can meet and agree on issues, because this country is bigger than all of us. Today I'm the Minister for Agriculture. How many ministers of agriculture have we seen in this country? Ningĩ mĩario ĩno no ĩnyitirwo mbaru nĩ ambunge a Jubilee makĩaria marĩ mwena wa Laikipia. Rita rĩa mbere kuma rĩrĩa twekire gĩthurano rĩa kerĩ na Raila akĩrega gwĩtĩkĩra nĩ ahotwo andũ magĩthiĩ street-inĩ na ambunge kũrĩa parliamentarians matũrĩte maregete gũka wĩra. Ngwĩciria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya twagĩa breakthrough ĩmwe nene mũno. Rĩu wa Kenya megweterera kuona ũrĩa nditimũrano cia kĩũteti gũthiĩ na mbere na kwĩgera thutha wa ikinya rĩrĩ rĩrĩa rĩroneka gũthiĩ na mbere na gũthingithia ngwatanĩro ya NASA. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.